ndio tuweze kuelewa kukaa katika maisha ile tunastahili. Wewe kazi yako ni gani katika nyumba? Hiyo ndio tulikuwa tunaongelea last time, na tukasema tukirudi leo tunakuja kuendelea na hiyo story. Anjiko kuna story alitoa hapo moto moto, na nikasema hiyo story hatutaiongelea hiyo siku. Hiyo siku. Kwa nini? Haikuwa katika ile mjadala tulikuwa nayo last time Wanjiko. Ni kweli. Hiyo mjadala ilikuwa tunauliza wewe ukiwa bibi, wewe ukiwa mzee, kazi yako ya nyumba ni gani? Na tukasema ati mzee anakaa tu pale kidete anangojea bibi atoke kazi ili akuje mwekee mpaka maji kwa bafu ili aweze kuoga. Mzee tukauliza, unaweza enda bafu hata kama bibi hayuko? Ama ili andiko Wanjiko lazima nipeleke bibi maji kwa mzee kwa maji kwa bafu? Hivi Wanjiko, siku ya leo tukakuja tukasema Wanjiko kuna hiyo mjadala alitoa akasema ati kuna kijana mmoja alikuja, yani anakaa na mzazi wake mmoja akagojeka, na sasa hivi ati ni yeye anaosha huyo mzazi, ni yeye anamuosha. Tukikumbuka hapo Wanjiko hiyo mjadala ulitoa. Na nikasema hiyo hatutaiongelea hiyo siku, tutaiongelea leo. Na msikilizaji wetu, kulingana na vile tumesoma ile hapo, tumetoka hiyo hiyo maandiko tumetoka, kulingana na wewe, huyo kijana anafanya ile njia inastahili? Hiyo ndio mjadala wa siku ya leo. Anafanya ile njia inastahili? Sababu wakati mwingine Wanjiko unapata tunaenda kombo, yani Biblia imesema tunapotea kwa kutojua. Je, ukijua unaendelea? Yani unajua njia, kama uijui unaendelea tu, unapata unapiga tu kichaka. Wanjiko, unapata mtu anapiga kichaka tu sababu ajui, lakini ukienda ukifika pale Wanjiko, si unakutana na mtu unamuuliza hii njia ya kwenda Kanani ni wapi? Sio Kanani ile tumesoma msikilizaji wetu, ile Kanani ile watoto wa Israeli walikuwa naenda. Ndio nauliza hiyo njia, unajua watoto wa Kanani walitolewa Misri, ndio Waisraeli walitolewa Misri, sasa walikuwa napelekwa Kanani. Misri sio Kanani hii ya huyu mwenye aliniwa na baba yake, ni Kanani ile place mahali walikuwa naenda. Ndio ukiuliza njia, si unaambiwa ndio ni hiyo, utapotea tena. Utapotea tena. Kwa hivyo tunapoteanga kwa kuwa hatujui. Hapa ndio tunauliza hii mswanda wa leo. Huyu kijana hata heri angekuwa mama hapa, hata mimi naona kuna at least huyu kijana ni vizuri kuona uchi wa mama yake. Wanjiko, uikana na maandiko. Ni wewe ulitoa hiyo mswanda, nataka tuongee hapa ili tuweze kujijua. Tuemenye na nigetha tutikagwo magerio-inĩ, tutikagwo irumi-inĩ, tutiakumenya tondu kwi thahu tutagĩrĩirwo kinya gwĩka tudunia kũringana nani Wanjiko rĩ, na nĩ kĩndũ igire no tũkari mũthenya ũmũthĩ rĩ, nigetha ũcangĩre tajiri atiriri kũringana nani ndĩrona ni mwanake ũyũ ndagĩrĩire. Mwanake ndagĩrĩire biũ. Ni kũringana nani ndĩrona mwanake ũyũ ndagĩrĩire, no tondu ndagĩrĩire rĩ, Wanjiko agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Mwanake ũyũ agĩrĩire gwetha mũtumia wa rika rĩa nyina, na kũngĩkorwo mũtumia wa rika rĩa nyina nĩ mũkũrũ mũno rĩ, agĩrĩirwo gwetha mũtumia ũkuhĩrĩirie rika rĩa nyina atuĩke wa gũtungata. Nowe ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthambia nyina, nowe niĩ kũringana na ũrĩa ndaiguire we akiuga nĩwe wĩkagĩra nyina maũndũ mothe, tondũ we nĩwe waririe na kanua gake, nĩwe wathambagia nyina, nĩwe ũrutaga nyina kĩo. Nyina nĩ kĩbobu ndarona. Mũthikĩrĩria mwega, niĩ ngererwo rĩ, ngererwo ndaiguaga mũciari akiuga atĩrĩrĩ, we warora handũ hana rĩ, nũkũra maitho.
dio ene handu hana ha nderagwo ndarwa nĩ ngũra maitho no rĩu haha ndererwo nĩ ngũra maitho no ho ndĩrathiĩ kũrora mũthikĩrĩrie mwega hata nisema hata ni aibu hata kama ni mzazi wetu hata kama ni mzazi ni mami mojiali leke tukoragwo twĩna rĩrĩ boundaries imwe rĩ tu ana nĩ kaba wanjikũ angĩkorwo mwana ũyũ rĩ ndio nĩ harĩ arenda gwetha kĩrathimo harĩa he mũciari no harĩa hena kĩrathimo bado harĩ ona kĩrumi mũthikĩrĩrie mwega na nĩ kuma mwanake ũyũ ndoĩ wega na nĩ kĩoro na atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ anjia ona mwana ũrĩa wetagwo Kanani rĩ rĩrĩa onire njaga ya ithe rĩ wanjikũ rĩ nĩ athire kuga no rĩu nona mwanake ũyũ no arauga atĩrĩrĩ niĩ njĩkagĩra mami maũndũ mo kinya kũmũthambia kana nĩ atĩa kinya kũmũthambia atĩ nĩ niĩ ndĩramũthambia ĩndĩ ndĩrathambia mami rĩ ndĩramũruta kĩoro rĩ ndĩmũnyitĩte atĩa wanjikũ ndĩmũnyitĩte atĩa kĩoro ndĩramũruta atĩa ti mũriũ wakwa ti mwarĩ wakwa kaguo akorwo nĩ mwarĩ wakwa rĩ ana ingĩmũthambia rĩ kana akorwo mũtumia wakwa ana ingĩmũthambia rĩ hatirĩ na thahu no haha nĩ mũciari mũtumia nĩ ana kaba wa mũthuri nĩ at least tondũ nona ciĩga ciathirire nĩ imwe kana atĩ wanjikũ no rĩu haha nĩ mwanake arathiĩ kũhura nyina kĩoro ana we mwerekeri witũ tanjĩria atĩrĩrĩ o nawe anakorwo nowe rĩ mbica ĩno ĩroka atĩa ta mĩhũre mbica no mĩrutithie ũgĩthambia nyũkwa ũkĩmũrutaga kĩoro nĩ ũndũ wa thoni nene mũno na nĩ ũndũ wa thoni nyingĩ mũno ana ndĩrakĩigua rĩrĩ ndĩrakĩmũiguĩra kĩeha tondũ wa rĩrĩ wanjikũ ũyũ nĩ mami mũnjiari mũthikĩrĩrie mwega nawe angĩkorwo no anyitire riboti ĩno we mũtumia angĩkorwo no anyitire riboti ĩno na bado atĩ no awetereire mwanake ũyũ athiĩ na mbere gũthambia nyina andũ haha onawe we wanyitire riboti ĩno na we mũtumia na ndũrĩ wathiĩ kũmenya nĩkĩ kana kũmwĩra mwanake ũyũ reke ngũteithĩrĩria rĩ onawe ta maka ũrĩ ona kĩrumi tondũ rĩrĩ ũndũ ũrĩa mũru rĩ ũrĩa mũru nĩ ũrĩa ũtarĩ mũhithũrie no ũndũ ũyũ wareho kĩng'ang'a-inĩ rĩ ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo wanjikũ ũkoya ta waku ũkũria atĩrĩrĩ ĩtayũria atĩrĩrĩ kairĩtu karĩa gakwa getagwo mũrugi atĩ nĩkũ karoka gũthambia imagine karoka gũthambia karathambia atĩa niĩ no ena wanjikũ na mbica niĩ ndĩrageria kumrutithia kalema na jaribu piga hii picha huyu mkijana akiosha mama yake kutoka kichwa anateremka ndio aenda mpaka kwa miguu wanjikũ kuna kwingine hata mikono ikienda kuguza unasikia unatetemeka wanjikũ sijui kama wewe unasikia uchungu ile nasikia ndio wina ruo uchungu ile nasikia ndio wina thoni na ndio sababu tumesoma masomo yetu tukisoma leo tulikuwa tuna focus na siku hii ya leo ili tuweze kujua kijana huyo ile njia ile mambo anafanya ni mazuri si mazuri hata kidogo na tuna huyu kama ni hivyo ndio wanjikũ mambo ingine ndio mambo ingine ni mwanake witũ na ndĩrakĩaga ciugo cia kuga kwĩ mwanake ũyũ ndio thank you nĩ ũndũ wa kũrora mũciari no atĩrĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩ ĩrĩa mwanake ũcio kana thĩinĩ wa ploti ĩno aikaraga no akorwo aikaraga na taũni Nairobi kana Kayole kana Rungarunga kana kũrĩa aikaraga ploti-inĩ ĩyo yao rĩ kaĩ gũtarĩ mũtumia maiguithanĩtie nake mwanake kaĩ thĩinĩ wa ploti ĩno gũtirĩ mwanake maiguithanĩtie wanjikũ nake nĩguo kũrariga tondũ ũndũ ũcio wĩna kĩriga na nĩ ũndũ mũritũ gũtuĩka mwana nĩ athambia mũciari na nĩ mwana wa mũndũrũme arathambia tondũ ndaiguire auga atĩ
riria mutimia wake onjua kwahana we no kurorire na agitigirwo mwana koguo no orerete mwana uyu na nyina hamwe na no igwa mwana kio wira uri araruta ni wira wa kurogota cuba agithia guthima nyaga koguo no agwire umuthi uciage kuwira na kurogota cuba nyaga nigetha utuike no akinyia mbeca cia kurio nyumba kana kuriha nyumba tondu andu ari kuriha marariha nyumba arogotete cuba mbudia cigana. Mambo ingine Wanjiko, mimi hata nimesikia roho yangu imeenda chini, sababu mambo ingine si ya kawaida. Ndio ni mazuri sababu ni mzazi, lakini mambo ingine ikisafika hapo tukue tunatafuta usaidizi ama mshahara kwa watu wengine, sababu mambo ya huyu kijana kwenda kuosha mama yake ama msichana kuosha baba yake mpaka sehemu zake za siri, kwa hakika Wanjiko iko na aibu. Sijui kama nimesikia uchungu, lakini nashindwa naweza fanya nini, lakini ile naweza himiza huyu kijana